mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Watiai matawa manyu todo dumane goka dumanene godo guothe matawa ne magwatio. Watiai matawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idhui na idhui twehokete ate no egoshoka. Watiai matawa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu more na wendo munene
wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai mata wa manyu, mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai mata wa manyu, mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaiyũrwo nĩ wega wa Ngai, na ngagĩa na ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ, kũgitĩrwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkamenyererwo na tũgatũũrio nĩwe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no rĩho ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. Ndĩho thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai, nĩgetha tũmwambararie, nĩgetha tũmũtũgĩrie, nĩgetha twarie na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Na tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, nĩkĩ atũhotithia na twĩtĩkĩria gũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ, na gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũthurĩire na wĩra-inĩ ũrĩa atwamũrĩire. Ngakwĩra karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, o harĩa mũndũ arĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega tũgoce Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twambararie Ngai witũ hamwe. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Mrs. Kariuki, Milka Kariuki na Jethero. Ũguo twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai, na tũhoe Ngai, nĩ tondũ mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Mahoya nĩ mũhinya witũ, mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Thĩinĩ wa mahoya nĩ kuonekaga maũndũ manene, nĩ kuonekaga ũtorania mũnene, na hinya wa ihoya. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na tũtongorie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrie Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega na atũhe mahinda mega ngwĩhingũke. Mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke, na nĩ mahoya matũmaga tũgaĩrwo ũrĩa Ngai witũ endaga. Ũguo through mahoya nĩ tũgayagĩrwo iheo cia Ngai, nĩ tũgayagĩrwo wĩhokeku wa Ngai, na tũkagaĩrwo ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. We nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũngitĩrĩte na ũkangitĩra hamwe na bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana,
ona ũkagitĩra kanitha waku, ona ũkagitĩra andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ũgitĩri waku nĩ ũmakinyĩrĩire. Ngai ndũkae gũtũrũithĩria mawĩhia na mawaganu maitũ, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo twarĩirie, tũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo tũrekere. No ndũgakareke tũkinyie ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai nĩ warĩtie na iroto na cioneki. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ kũndũ tũkanĩtio no tũgekora nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩrĩtwo tũtikaingĩre no tũgakora nĩ tũingĩrĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩrĩtwo tũtige no tũgakora nĩmo tũreka. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ringwo nĩ tha ciaku, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ tondũ ũtorania waku nĩ mũingĩ. Jehova tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũngitĩre niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana na nyũmba yakwa yothe, ona kanitha ũyũ Mwathani ũgitĩre na ũmenyerere. Ũũru no mũingĩ ũrĩa tũthingatĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha no kĩingĩ, ruo no rũingĩ, no we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa twaragia nake. Tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano, mĩbango yothe ya andũ arĩa maitaga thakame, Jehova ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wayo no tũtigithũkanie nayo. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ ithuĩ tũĩrĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru tũtikanoragane. Ũũru wothe wa andũ arĩa maganaga, Jehova ithuĩ tũtigithũkanie nao, tondũ twĩrĩtwo twĩnyihie na tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano othe, arĩa marambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao. Jesũ tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai itaragia, tũtikũhoya ngai iria ithianagĩra, ngai ciũraganaga, ngai ciciranagia ũũru. We tondũ wĩ muoyo ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Tũgitĩre Mwathani rĩrĩa tũroimagara, ona rĩrĩa tũrahũndũka. Twetia mũraika mũrangĩria tũrangĩre mũthenya na ũtukũ, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona rĩrĩa twĩ barabara-inĩ, tũkiumagara na tũkĩhũndũka, twetie ũgitĩri waku Mwathani. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kuuga wĩ Ngai, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩcenjia meciria, tondũ we wĩ mũhotani. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki mũnene wa nene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũru ũrĩa ũrathugundwo kana ũrabangwo nĩ ahoi mĩhianano, magongona mararutwo, ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra na ithuĩ matiĩtuona, nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũirigo rwega rũrĩa tũigĩire rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ithuĩ tũrĩ itũũra rĩirigĩre,
itũũra imenyerere na itũũra igitĩre. Tũũra tũmenyereire no tũgitĩrĩte. Jehova, arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya na atumia me moko-inĩ maku. Anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi ci moko-inĩ maku. Mũndũ wothe twĩtanĩtio nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtirĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ. Twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ Jesu nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tondũ Ngai witũ nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa hinya waku. Twehitha harĩwe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku na tũtikuma moko-inĩ maku, tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Rũgamia wĩra waku na rũgamie kĩgongona gĩkĩ, na ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩorotwo, tondũ mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Ũyũ nĩ wĩra waku. Ũrũgamĩrĩre Ngai, ũhotanĩre, ũrũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe, twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe tũgũthiĩ twetia ũgitĩri waku na twetia ũtorania waku. Ringwo nĩ tha kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, ona ũringwo nĩ tha cia wĩra waku Mwathani. Ũmenyerere o ũguo, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Arahũra itugĩ mũthamaki wa thamaki, makorwo meiguĩte na maikare memenyete na metaũkĩtwo, nĩ tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thĩno Mwathani nĩ kwagarara uge waku. Na rĩu tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra ithuĩ tũtirĩ uge waku tũkwagarara. Gũtirĩ kiugo gĩaku tũkũhũthia, gũtirĩ kiugo gĩaku tũgũcenjia, ona kana tuongerere. Tũkwaria ũrĩa mũgambo waku ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ
atwĩrĩire mbeca akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na kũruta wĩra wa Ngai na kwĩĩkĩra hinya ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ hinya na ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agitagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Na Ngai ndanogaga nĩ gũtũkua kĩndayaya nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake. Na Ngai ndaiguaga thĩna gũtũringia mĩkuru yothe ya mathĩna. Ngai nĩ atũringagia. Ngai ndaiguaga thĩna ona gũtũhe ũgitĩri rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ agitagĩra andũ ake na Ngai nĩ amamenyagĩrĩra. Ũguo Ngai witũ arotũmenyerera, Ngai witũ arotũgitĩra, Ngai witũ kũrĩa kũriku mũno na kũrĩa kwĩna maũndũ maritũ mũno, njĩra iria iritũhĩte mũno, Ngai witũ arotũrũĩrĩra
na tũkue tũhonokie tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ thugundo ikoragwo igĩthugundwo thutha waku wĩ ũtoĩ, na kaingĩ ithugundagwo nĩ arata aku. Ngai arokũrũĩrĩra thugundo-inĩ icio njũru. Cirathugundwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku, cirothugundwo nĩ tondũ wa mũikarĩre waku. Ngai aroharagania ndundu cia thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ ũritũhagia ng'endo cia thũ citũ aroritũhia na athiĩ na mbere na gũciritũhĩria ng'endo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arũkagia nginya ngari magũrũ cia thũ citũ nĩgetha itigatũkinyĩre, tondũ Ngai witũ nĩ wa ũgitĩri, Ngai witũ nĩ wa ũhotani, Ngai witũ nĩ wa ũmenyereri, na Ngai witũ nĩ wa ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ agũtoranĩrie na gwĩke maũndũ mega ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai arogitĩra ciana ciaku ciĩ kũrĩa irĩ, Ngai arogitĩra mũthuri waku arĩ o kũrĩa arĩ, Ngai witũ arogitĩra mũtumia waku, ona arogitĩra mũtumia waku arĩ o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũretia hinya wa ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai, ũgitĩrwo, ngitĩrwo, ũmenyererwo na ũrĩithĩrio nyũmba yaku nĩ Ngai na mĩtũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ tũtoĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ngai nĩ arũaga mbara yaku kũndũ ũtoĩ. Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũrũagĩrĩra nginya kũndũ no tegwĩcirĩtie, nginya kũndũ no tekũmenyaga nĩ ũbangĩirwo njama. Ngai agakũrũĩrĩra, agakũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai ũyũ twendete na Ngai tũragia ũhoro wake, ona mbara ciaku ingĩthugundwo kũndũ ũtoĩ, Ngai akũrũĩrĩre na akũhotanĩre na atũre akũririkanĩte na akũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ona nĩ arongitĩra na arondũĩrĩra thugundo ciothe cia ndaimono, mĩbango yothe ya Saitani nĩ twamĩbangũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte, na nĩ kũrĩ andũ monaga mũico wao na hinya wao kinyaga gũkũraga na gũkũnina. Ndũkahe kũmaka na ndũkahe kũrwo nĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ egũkũgitĩra ikuũ-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũgitĩra ikuũ-inĩ ici, Ngai arotũgitĩra maũndũ-inĩ maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na arotũruta tũnua-inĩ twa thũ citũ itige gũtwarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, itige gũtinda igĩtwĩciria ũru na igĩtũbangĩra ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mbara na rũciaro rwaku. Ngai aroiguĩrĩra ciana citũ tha, na Ngai aroiguĩrĩra rũciaro rwakwa tha, rwa kĩmwĩrĩ na rwa kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ mangĩiguĩra acirika aku ũiru na mambĩrĩrie kũmahurunja, mambĩrĩrie kũmathoronjania. Ngai aroiguĩrĩra ciana ici tha na ndakanareke ithorojanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo mageciria biacara ĩyo yaku tarĩ we gũkinyĩtie hau makaga kuona hinya na ũtugi wa Ngai. Mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute wĩra-inĩ makũbutithie, mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute biacara-inĩ, mageciria ũrĩa mangĩgũthira mathũkie maũndũ maku mothe. Ngai arotũtigithũkania na andũ a gĩthemba gĩkĩ. Ngai arotũtigithũkania na ũru ũyũ wa Saitani. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa matũthiagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Jesũ mũthamaki wa thamaki athamake igũrũ ritũ, na Jesũ mũthamaki wa thamaki atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikagĩrio monitoring spirit, magaikĩrio maroho ma kũmatuĩria kũrĩa marĩ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kũrĩa roho wa ngoma ũtangĩkuona,
ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndahitha mũtumia wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ciana ciakwa na kĩgongona kĩa Ngai ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, harĩa maitho ma monitoring spirit matangĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho macio maragũtuĩria nĩ ndamakũma, maroho macio maratũtuĩria nĩ ndamakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mokaga nduka-inĩ yaku kwĩgũrithia na ti kwĩgũrithia, nĩ kũrĩ makũheaga appointment fake nginya kanitha-inĩ, no nĩwe mena bata nawe, nĩwe maratuĩria. Ngai arotũtigithũkania na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mokaga biacara-inĩ yaku kwĩgũrithia, no ti kĩndũ kĩu mekũgũraga mena bata nakĩo. Rekei Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ona rĩrĩa tũrĩ wendia-inĩ na ũgũri-inĩ, ona rĩrĩa tũrĩ biacara-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ maroho matũmagwo moke magũtuĩrie mũthenya na ũtukũ. Maroho macio mothe matũmagwo moke magũtuĩrie mũthenya na ũtukũ matiĩkuona, ona matiĩgũtaũkwo. Roho wa Ngai arogũcenjagia rĩrĩa mwathiĩ gũtũngana namo, mũkahĩtũkana matekũmenya nĩwe. Roho wa Ngai nĩ agarũranagia. Thakame ya Jesu Kristo nĩ tũiganĩte. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ mĩthambie na nĩ mĩtherie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai arogũtigithũkania na maroho maya magũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Ngai arogũtigithũkania na maroho maya mamenyaga ũrĩa ũbangĩte gwĩka mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arokũhitha na kũrũĩrĩre kũrĩ roho wothe wa kuma kusimu. Nĩ kũrĩ andũ moimagaraga magakũrutĩra magongona moru ma ũhoi wa mĩhianano. Magongona mao marotũma na maharagane. Ithuĩ tũtirĩ ho ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, twĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tũĩ Ngai ũtũũraga muoyo, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtwaranagia mbara cia mĩthemba yothe. By the way, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũngĩkua. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũrĩa ũngĩkua mone ndũrĩ ho. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũheanaga muoyo, tondũ nĩwe ũgitĩri witũ. Tũtigũkua, onawe ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Mũndũ wa Ngai ndegũkua gĩkuũ gĩa thoni. Tũtigũkua ikuũ cia kũũragwo, tũtigũkua ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigũkua ikuũ ciothe njũru cia kuma kusimu ithugundĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Ikuũ icio twacithatĩria moko-inĩ marĩa mangĩkorwo magĩcibanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mathugundaga ũrĩa ũngĩthĩna, marore tu mone ũrĩa ũngĩthĩna. Wambĩrĩrie kũhoya, wambĩrĩrie gũkomboraga, ũremwo nĩ gũthomithia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndekũreka maũndũ maku mamenyekane. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na Ngai mũiguatha, na Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ roho wĩkagĩrio wa mathĩna. Roho cio tũikagĩrio wa mathĩna nĩ twaregana naguo. Nĩ ndaregana naguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wanekora hatĩka-inĩ, Mwathani arogocwo. Kĩndũ nĩ gĩaku nĩwe wethire, no gũkĩhũthĩra nĩ thĩna. Nĩ ũragiũ, nĩ kũhũrwo na roho wa thĩna, nĩ kũhũrwo na roho wa ũiru. Ngai arotũririkana na atũhotanĩre. Na gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai witũ atũhete cironyita moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa maratuĩrio tonga waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha makũnyarire, Ngai aromahũra na ũtumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mendaga kũnũha mĩmera ya andũ a Ngai matikũnũha mĩmera itũ. Kĩro gitũ gĩtigũita gĩtarĩ gĩciaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkĩonera ũndũ mwega, nĩ ũkwĩonera maũndũ mega. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ akũririkanĩte, na Ngai nĩ akũrathimĩte, na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũno na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gwĩtigĩra. Gũtirĩ Saitani ũgũgũtoria, gũtirĩ daimoni ũgũgũtoria, gũtirĩ igongona rĩa daimoni rĩgũgũtoria, gũtirĩ roho wa ũiru ũgũgũtoria, gũtirĩ roho wa gĩkuũ ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ roho wa ũnuhu ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ho gatagati-inĩ ka andũ arĩa maregũtha gĩthũri, gatagati-inĩ ka andũ arĩa maretĩĩa. Ithuĩ twĩ ho kwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũguo ithuĩ tũtirĩ ho harĩ arĩa maretĩĩa, makona hita mena hinya mũingĩ, makona hita mena ũhotani mũingĩ, makona ta mena ũtorania mũnene. Kwĩ Ngai ũtoranagia mbara, kwĩ Ngai ũninaga rũrĩrĩ rũgathira, kwĩ Ngai ũninaga bũrũri ũgathira, kwĩ Ngai ũninaga andũ bamĩrĩ ng'ima ĩgathira. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Kwĩ Ngai ũhonokagia bamĩrĩ iria ciorotetwo, kwĩ Ngai ũhonokagia ciana iria ciorotetwo atĩ nĩcio next gũkua, nĩcio next gũthikwo. Kwĩ Ngai ũcihonokagia, tondũ kwĩ Ngai ũhonokanagia mũriũ na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kwĩ Ngai ũhonokagia athuri arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Kwĩ Ngai ũhonokagia atumia arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũtugi wa Ngai ũyũ ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, wega wa Ngai ũyũ ũgũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, thayũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũyũ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu, egũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ makwendagĩra ũguo maũndũ moru, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda unĩkangĩte magũrũ, magagũitĩra maĩ harĩa maramenya nĩ ũkũgwa nĩgetha ũtenderũke ũgwe. Ngai ũyũ arokũrũgia kũrĩa guothe ũitĩirwo maĩ, kũrĩa guothe ũtenderũ werekeirio nĩ tondũ waku. Ngai arokũnyita na akũrũgie na gũtungatĩre na njĩra ya igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra, Ngai ũyũ arondũĩrĩra, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo makerirĩria mone wĩkĩrĩte nguo ndembũkangu, aca wĩ mũhumbĩriri nĩ Ngai, nguo cia magarũrĩra merĩ wĩnacio, na ũnũhu ũrĩa andũ monuhaga andũ naguo we ndũgũgũkinyĩrĩra, ndũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru o ũguo, thĩna wao nĩ wao, we wĩ mũrathime, we wĩ muohore, we wĩ mũtoranĩrie, we wĩ mũririkane. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ andũ marakũbangĩra njama njũru, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũtumia ũcio waku akuĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũthuri ũcio waku akuĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mwana ũcio waku akuĩte, wa mwanake kana wa mũirĩtu. Matiĩkua na matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũtiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ monuhaga ithomo cia ciana ciaku, ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya. Ngai witũ nĩ ekũreka ithome na irĩkie, na ũtonania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ ruo wanagererio thĩinĩ wa ruo nĩ mũndũ, no kona ndwĩhota kũrũa mbara nake, ndwĩhota kũmũkinyĩra nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa arĩ, nĩ tondũ wa ngathĩ ĩrĩa nayo, nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa naguo, yona thirikari-inĩ, yona gĩtĩ gĩa CU na maũndũ marĩa mangĩ na mbeca iria kĩrĩ nacio. Nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ thahabu gũkinyagĩra, nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũnene wa mũndũ, nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũthamaki wa thĩ. Guoko kũu nĩkuo gũgũkũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũu wĩna ruo thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai nĩ egũkũhũthĩria na nĩ ekũrũkua na akũhotanĩre. Mũthenya barigici ndũkahotanĩrwo kwĩ nduma, tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra nĩ tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria mũciĩ ũcio waku ũthirĩte, mere nĩ ũgũtũũra, mũthuri waku nĩ egũtũũra, mũtumia waku nĩ egũtũũra, mũciĩ ũcio ndwĩthira
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matarĩ na mĩciĩ Ngai nĩ ekũmahe mĩciĩ, arĩa mena mĩciĩ Ngai nĩ ekũgitĩra mĩciĩ ĩno. Mũthuri ũcio waku nĩ ekũmenyererwo, nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai. Mũtumia ũcio waku nĩ ekũmenyererwo, nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya wa ũthamaki wa Ngai ũrathana. Tareke ngwĩre, korwo nĩ ũthamaki wa mũndũ ũkoragwo na hinya gũkĩra ũthamaki wa Ngai, aingĩ aitũ tũngĩre marima tũngĩathikirwo tene. No nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ kũrĩ mũthamaki igũrũ rĩa athamaki othe. Nĩkĩo wĩho na nĩkĩo ndĩho. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Wĩra wa moko maku ndũkũhurunjwo nĩ Saitani. Thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ ndaimono. Mbeca ciaku na ũtonga waku itikũhurunjwo nĩ Saitani. Kĩrĩa wĩna kĩo kĩnyinyi kana kĩrĩa wĩna kĩo kĩnene, kĩrĩa wĩna kĩo kĩingĩ, gũtiramakania level ĩrĩa ũrĩ. Ta atĩ kĩu wĩna kĩo moko-inĩ maku gĩtikũnyarirwo nĩ Saitani, gĩtikũnyarirwo nĩ ndaimono. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ indo ciaku kũhurunjũkĩra ndawa-inĩ, mbeca ciaku kũhurunjũkĩra maũndũ-inĩ matarĩ na bata. Wei mbeca ciaku cina wĩra wa kũruta, nĩ ikũgocithia Ngai, nĩ igũtĩithia Ngai. Mbeca ciaku nĩ ciaku na ciana ciaku na andũ arĩa Ngai angĩkũrehera ũteithio teithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbeca ciaku itikũhurunjũka. Moko macio maku ta marore ũguo, no marũthĩrĩrie. Ũmarĩrio mere maya moko matikũhunithia rĩngĩ, maya moko matikũhurunja rĩngĩ, moko maya mũtikũhunithia rĩngĩ na mũtikũhurunja rĩngĩ. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga nĩ nyamũre na nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Mũtirĩnyitanaga na indo cia ũiti wa thakame. Indo citũ nĩ thigino tũrĩitaga, indo citũ nĩ gũcaria tũrĩcaragia, na Ngai nĩ arĩ tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ. No ono atũrathimĩra wĩra tũtikũũtua Ngai na tũtikũinamĩrĩra ta Ngai, nĩ tũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ. Kwaya gũkorwo moko maku nĩ mohirwo, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya gũkorwo moko maku matinyitaga indo, nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ kwĩ Ngai ũthambagia na agatheria. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ. Moko maku matikũhurunja hĩndĩ ĩngĩ. Moko maku megũtuĩka moko ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũririkana mũno na Ngai aromũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa hinya wake, nĩ tondũ wa ũtorania wake. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na project mwĩ nacio. Project ici ciothe ndaciĩtĩria kũrĩka wega na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Project iria ciothe ciĩ moko-inĩ maitũ na project iria ciothe twĩ nacio, gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako mwambĩrĩirie nĩ kũrĩka, mĩgũnda mwambĩrĩirie kũgũra nĩ kũrĩhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe marĩa ũreka na moko maku nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũnene wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa project icio wĩ nacio meciria-inĩ maku. Ngoro wewe ĩrathugunda kwambĩrĩria project wĩ Ngai-inĩ na nĩ ũkwambĩrĩria ũndũ ũkũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ Ngai nĩ ekũmwambararia level igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkomborete ihinda iraihu, onawe tuĩka wa gũkomborithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amũkĩra maũndũ marĩ na hinya guoko-inĩ gwaku, tondũ wĩ mũrathime, tondũ wĩ mũtoranĩrie, na nĩ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ nĩ tũthambĩtie moko maitũ. Kĩrĩa wonaga to tangĩgĩa nĩ ũkũgĩa nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũbangĩte gwĩka ndũgatigithĩrie gwĩka, wĩra ũrĩa ũbangĩte kũruta ndũgatigithĩrie kũruta. Wakorwo ũgocithagia Ngai wa igũrũ
nĩ ekuma kĩoneki kĩu gĩaku thutha, na nĩ ekuma ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka thutha, na nĩ ũkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyũmba ĩyo ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, ngari ĩyo ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, mũgũnda ũcio ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ĩyo ũrenda kũiga ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere, mũrango nĩ mũhingũku. Ngai witũ nĩ mũigu, nĩ aiguĩte ihoya ritũ, nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ, na nĩ aiguĩte kũrĩra gwitũ. Ngai arokũririkana ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai arogũtoranĩria, kĩu wĩnakĩo Ngai arokĩgitĩra gĩtikae kũnyarirwo nĩ Saitani. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩmenyerera gĩtikae kwanangwo nĩ ndaimono. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩriĩra gĩtikae kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Huho cia ngoma itikanakore hema ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Huho cia ũnũhu itikanakore ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũhuho rwa ũnũhu rũngĩgoka rwerekeire na kũrĩwe, igũrũ rĩkũgitĩre na rĩkũmenyerere, na rĩkũmenyerere hamwe na indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanage thayũ ngoro-inĩ yaku, ndũkanage gĩkeno ngoro-inĩ yaku. Tũũra ũmenyereire uge wa Ngai, tũũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩtagarũrũkaga. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũrwarĩtie mami wanyu, baba wanyu, your brother, your sister, ona ũkarwaria mũthuri waku kana mũtumia waku, ona kana we mwenyewe ũgakorwo wĩ mũrwaru, ona kana ũgakĩrwaria mwana waku. Wĩna mũrwaru moko-inĩ maku, moko macio ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moko maku nĩ matheru na nĩ maiganu kũmũigĩrĩra moko na hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũiganĩte, ndagũthereria moko macio rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aciarwaru wĩ nao mamũkĩre kũhona through moko macio maku. Nĩmo ndamũra rũcinĩ rũrũ, nĩmo ndatheria rũcinĩ rũrũ. Arwaru arĩa twĩ nao twaria kũhona igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Arĩa makomete mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe wĩtĩkie atĩ nĩ ahonu, mũrwaru waku nĩ mũhonu. Wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ tha, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ hinya, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene. Ngai arokũgitĩra, Ngai arogũtigithũkania na maithori, Ngai arogũtigithũkania na kĩeha kĩa mĩthemba o yothe, Ngai arogũtigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũthondeketwo nĩ ndaimono. No ũndũ ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte wĩ wa kũmũtĩithia, ndũngĩgiria Ngai witũ atĩithio. No ũrĩa ndaimono ithagathagĩte wĩ wa gũgũconorithia, ithuĩ tũtigũconorithio nĩ Saitani, tũtigũconorithio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtigũconorithio nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigũconorithio nĩ arĩa matenda Ngai. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ. Mũrwaru ũcio wĩ nake amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Rũcinĩ rũrũ twatũma ũhonio kũrĩ arwaru othe arĩa makomete, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ macio andũ arĩa othe me macini-inĩ, ndagathũrania macini ici na hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai na wathani ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ndarĩria mĩĩrĩ ĩno ĩkometio itanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, ndamĩarĩria yarahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga andũ aya matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo magocithagie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie aciari ao, marwarĩtie aciari ao magũrũ, marwarĩtie aciari ao mĩgongo, aciari ao mena cancer. Maithori macio Ngai nĩ akũgiria rũcinĩ rũrũ, ruo rũrũ Ngai nĩ akwehereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
munene wa nene ni wehererio ruo ruru murigo ucio gukuite murito Ngai witu ni akwaura na witikie ni waurwo murigo ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokurubirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai arogwika maundu mega, utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ruru ni rwathenga, murimu uyu ni wathenga. Tuigiririe mirimu yothe ya daimono ya kuma kusimu, twamiathe coke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Twerigicerie na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twehitha guoko-ini kwa Ngai. Ona we ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi, ona ni tondu wa utugi wa Ngai muthenya wa umuthi. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu utangikinyirika ni Saitani, na maroho mothe ma kwirihiria matietukinyirira na matietuona ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokurubirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arotwarana na ithui muthenya na utuku, ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni tondu ni Ngai muiguatha. Twahoera arwaru othe aria mari mathibitari-ini, twahoera arwaru othe aria mari micii-ini, twahoera andu othe aria marorete kuingira thieta na aria maingirite na makoima. Mifango yothe ya daimono iria ibangagira andu a Ngai mauru na iria ibangagira andu a Ngai megukua ri, aya moimite thieta matigukua, na aya maraingira thieta ni mekumira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thiini wa thibitari-ini citu ni kuri na department cia labor ward. Ndenda tuingire labor ward-ini thiini wa ritwa ria Jesu. O bururi-ini uri ni hari labor ward iria ui. Ngai aturaga muoyo, Ngai ni mwihokeku. Ciana iria iraciarwo ndagika-ini na ithaa riri twacirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru thiino yothe ya Ngai, to bururi wa Kenya tu, ni thiino yothe kuria twihokeirwo na kuria tui na kuria tutoi. Twaria labor ward ciothe atumia othe maragia ciana, twamarigiceria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na madagitari maria mabangaga kuiya ciana na mamatroni na manas, ciana icio murabanga kuiya mutihota gucia, twaruturura roho wa waganu uria ukoragwo mathibitari riria mutumia ruo-ini na riria thina-ini akerwo mwana wake ni akua. Ndaharagania magongona maya na mibango ino yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Ni kuri mana ciara makainuka uguo, ni kuri mana ciara mahatha, ciana icio ikagayano, uyu agathie na uyu na uyu agathie na uyu, kana kanengerwo mokero kamwe ni gakua. Ngai ta uria uturaga muoyo waganu uyu tondu ni uthiaga na mbere. Rugama ithenya-ini muthuri uyu mutumia uyu, twire Ngai egocithie na marimba wodi maria tui na maria tutoi thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia manakua makiheo ciana ni tondu wa kuragwo, ni tondu wa negligence ya madagitari, nigetha matigwo na ciana, nigetha moiona mwana ni akuire. Ngai ta uria uturaga muoyo, as long as ndagika-ini no twarugama mwanya-ini, riera riri rikinyirire marimba wodi mothe. Ndaria ugitiri wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndeiga gutiri mwana uraciarwo gukua, na gutiri mwana uraciarwo ukuiywo kana ukura, gutiri muciari uragia mwana ogukua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarugamia ikuo ciothe cia atumia aria mari thiini wa labor ward thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Hinya na wathani uria tuhetwo ni Ngai niguo turahuthira ndagika-ini ino na ithaa riri, tuingirite marimba ward mothe na tukanyitirira atumia aria othe mena nda, tugetikia ni mekugia ciana wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Turetikia kwi Ngai uhotanaga na kwi Ngai wikaga maundu manene. Kwaya gukorwo ringi mutumia ucio athiriirie gwikwo CS nigetha mbeca cioneke cia madagitari na mathibitari, ni ndakaja atana kinya gitanda-ini ohoke na ohoke wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Conorithia ugi wa andu mwathani aria mari thiini wa marimba ward, conorithia mibango yothe iria irabangwo ni iguru ria ciana iria iraciarwo na iria iciaritwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahitha utungata uyu moko-ini maku, we Jesu thamaka.
twagucokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twĩhokeire mahoya ma rũcinĩ, nĩ tondũ nĩ twĩhokeire ũtungata ũyũ wa rũcinĩ. Tũhe baba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka na ũkorwo ũrĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Twehitha guoko-inĩ gwaku, tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Twakwambararia na twagũtĩĩa mũno, na twiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twiga wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtwĩtie gona ũguo nĩguo tariĩ kuhonania Ngai rĩohananagia kuhonokia Ngai rĩohonokagia gũtuĩrĩtie ngona nĩguo tariĩ Gona ũguo nĩguo tariĩ
Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Utuko wa umuthi no ukorori wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui, tungiuka wage gutwira, tungiuka wage gututara, tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithui. Nena nacio usiku wa leo kwa baralia Ngai Andu aria muri akiugo kimwe ni ahingiku, no aria thure ni megutoria, aria te ni megutoria, aria muri ni megutoria. Ririkana ni gatano ka mweri 23 mweri wa Mugaa wa Keri. Tameyo tunevi Igosa ikiritu gosa Gosa imwagani wa teru Mari matitengo pina Waba tena matiwa nawe ni ukuheo ritwa ringi rieru na ni ukweroherio hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Kwaraniria na Ngai ona gutuanga minyororo yothe. na ithuĩ tuko wa umuthi gatagataine ka minyororo yothe, gatagataine ga cioha ciothe, gatagataine ga cioha ciothe nitwacituanga, nitwaciraga, nitwacikana, nitwacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka uyu wa 2022. Irumi cia family nitwacicina ria mbere na mwaki wa Roho Mutheru, twacicina ria kere na mwaki wa Roho Mutheru, twacicina ria gatatu rabashaka ya noromo mayande thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tugutwikania, onawe ni ugutwikania. Family yaku irona we muritu tondu ni yoi kuoha na ni yoi kuroga, ni ugutwikania tondu hari ugereire hena thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Iguru rigetiga gutwika ria Muisiraeli wiki, rigituika ria kirikaniro kieru, onawe niwe gutuo matigari na niwe kuhagikwo haria hagereire, niwe kuhandwo haria hagereire thiini wa ritwa ria Jesu. Uga amen. Amen. Igongona riri ukariamukira imwe kwa imwe thiini wa Theophilus TV na nenda-ini citu cia ukinyaniria. Ndukanatire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 na nĩ tũthomete twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Nĩ tũrakũririkania ũhoro wa kesha thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44 Friday ya mweri 23. Mũke nĩgetha tũhoe Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tuingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 kamũra-inĩ ga kenda. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona ningĩ ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtirĩrĩra
ona wa kũrũmĩrĩria andũ aruo rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ naniĩ nĩngĩricũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩ ngarũguna naguo. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai mũno, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno. Nĩtũrathomire ũhoro wa kunangana na kũninana na kwahũra. Kunangana na kũninana na kwahũra nĩ kũrĩ athamaki makoragwo na roho ũyũ wa kunangana na kwahũra na kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ arĩa me rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ wa kunangana na kũninana na kwahũra, manyuĩte roho o ũcio wa kunangana, wa kwahũra, Bwana asifiwe sana, ona wa kũninana. Kũninana, kunangana na kwahũra. Tandĩka ciugo icio irĩ ithatũ handũ: kunangana, kũninana na kwahũra. Bwana asifiwe sana. Ugakora andũ arĩa marĩ rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ wa kunangana, kwahũrania, Bwana asifiwe sana, kũninana, onao marĩ na roho ũyũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta Nebukadnezaru, tondũ arĩ na roho wa gũcinana rĩ na gũikania mwaki-inĩ rĩ, ihinda rĩu andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ, onao nĩ makenagio nĩ ũndũ ũcio. Tondũ rĩrĩ, na nĩ andũ mendagĩra mũndũ maũndũ moru arĩa me rungu rwa mũthamaki, na nĩ woru mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arotũtigithũkania na roho ũyũ, na Ngai atũthare kũrĩ ũgwati ũyũ, tondũ nĩ ũgwati mũnene, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũrĩa wathire gũthitanga Shadraka na Meshaki na Abednego atĩ matinainamĩrĩra mĩhianano, anyuĩte roho ũyũ wa Nebukadnezaru wa kwenda kũraganwo, wa kwenda gũcinanwo. Ũguo ũthamaki ũcio wothe warĩ wa gũikania mwaki-inĩ, ũthamaki ũcio wothe warĩ wa kũragana, ũthamaki ũcio wothe warĩ wa gũthũkia kiugo kĩa Ngai na kũnina kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona anyabara, tondũ mena roho wa mũthamaki, magĩkinyĩria mũthamaki riboti magĩmwĩra haha nĩ harĩa anake matanakũinamĩrĩra. Na nĩ atatũ atungu erũ mena nderu nene na maticanũrĩte, rĩu magakĩgeria gũkĩdescribe ũrĩa mũndũ akĩhana. Alafu mena maburana manene na mena iremba ciao mĩtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ andũ monekana nĩ ang'athia. Andũ aya nĩ andũ monekaga tia mwena waku, aya tia roho waku, Nebukadnezaru. Ũguo andũ aya rĩ nĩ andũ a gũgũkararia. Mere atĩrĩrĩ andũ aya, we nĩwe mũthamaki, no monio karu waku na hinya waku. Ũguo na andũ acio marathiĩ gũthitana. Bwana asifiwe sana. Nĩ athigani anĩgetha, Bwana asifiwe sana, kunanganwo. Nĩ athigani anĩgetha kunanganwo, kũninanwo na kwahũrania andũ.
andũ matige gũkorwo me kĩongo kĩmwe. Na ndĩrona ũgwati to thamaki ũkĩahũrania andũ, tondũ wahũranagia na kanitha, wahũranagia na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtigithũkania na maroho maya matatũ, tondũ nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga thĩ, nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga mabũrũri-inĩ, nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga matũũra-inĩ, maroho ma kwanangana, kũninana na kwahũrana. Bwana asifiwe sana. Na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ maroho ma kwahũra. Amen. Nĩ maroho ma kunangana na maroho ma kũninana. Na arĩa marĩ rungu rwa mũthamaki mangĩnyuithio roho ũcio, ona nĩ magũthitakaga ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Maroho maya nĩmo maingĩrire thĩinĩ wa athuri arĩa 121 arĩa mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario matũranie na Danieli na marute wĩra hamwe na Danieli. Makĩingĩrwo nĩ roho ũyũ wa kwanangana, kũninana na kwahũrana, makĩenda kwĩyahũra thĩinĩ wa Danieli, na magĩetha maũndũ ma ũũgĩ na momenyo, kĩgenyo, ũndũ wathondekirwo na ũndũ wathugundirwo Danieli atangĩahotire kwĩyeheria thĩinĩ waguo. Na Ngai ndokaga hĩndĩ ĩyo kũrathugundwo na hĩndĩ ĩyo ũramakio, Ngai ndokaga. No Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ndagĩka ya mũico rĩrĩa marĩkorwo mathamĩtie magathĩkanu ũguo nĩgetha makũrenge ngingo, macio moko mao matirĩcokana nĩ tondũ nĩ Ngai. Ririkana athuri aya mathire magĩikaria mũthamaki Dario thĩ, makĩmwĩra ngurumo ciothe iroiga nowe mũthamaki witũ, kũndũ guothe kũrĩa gũtũgĩru andũ maroiga nowe, matũũra mothe andũ nowe marainamĩrĩra mũthamaki Dario. Onawe thondekithia mũthenya atĩ ihinda rĩa thikũ 30 andũ othe makorwo magĩkũinamĩrĩra, na nĩgetha gũthugundwo gwathugundagwo nĩ tondũ nĩ kwamenyekaga Danieli ndangĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ndangĩinamĩrĩra ngai cia thamaki, tondũ athurĩtwo na akamũrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nao magĩthugunda na marĩ na ũũru, tondũ mokaga nginya ndirica-inĩ nyũmba-inĩ ya Danieli kũrĩa komborete gacingũrumu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Magathikagĩrĩria kĩhoya, magatwara riboti, ũyũ ona hoyaga rorete Jerusalemu, ũyũ ona ndatũhoyagĩra, no Ngai wake ambararagia. Ona ndaririkanaga gĩkundi gĩkĩ gĩathondekirwo nĩ mũthamaki. Ũguo nĩguo tũrathitangwo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũnene, tondũ Dario nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ, no nginya angĩathikĩrĩirie. Magĩthiĩ makĩmwĩra nĩ nginya ũthondeke andũ othe makũinamĩrĩra, na watho ũcio hĩtũkio na wĩkĩrwo ciro no cinĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩthiĩ ũguo, no Danieli ndaigana kũinamĩrĩra mũthamaki Dario, na gũkĩheo watho acio makĩhĩtũkio, makĩmenya iherithia rĩrĩa tũngĩherithia mũndũ ũyũ wa Ngai no aikirio irima rĩa mĩrũthi. Nĩ mũĩ Ngai ũcio ndacenjetie? Nĩ mũĩ athuri acio 121 matikuĩte? Roho ũcio ndũkuĩte. Mwathani arogocwo. No maragũthigana na magũgũkinyia harĩ mũthamaki, makoiga ũyũ ndakũhoyagĩra na ndakũinamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩrĩa gwatuĩkire nĩ egũikia irima rĩa mĩrũthi, tondũ nĩ tũgĩthomete ũhoro ũcio na ndĩrathiĩ ndũgandũgĩte, tondũ nĩ ũĩ Ngai onekanĩire hau irima-inĩ rĩu. Rĩrĩa thugundo ciao ithirire, rĩrĩa signature ciao macainire, rĩrĩa maũndũ mao mothe marona nĩ magacĩra, na rĩrĩa marona gĩũthi kĩao nĩ marĩkia,
uyu Ngai wa Isiraeli akigocithia ta Ngai, akionania ari Ngai iguru wa irima-ini riu ria miruthi. Ni tondu roho uyu ni waingirite thiini wa thuri aya wa kwahura, wa kunanga na wa kuninana. Ni mendaga kunina kigongona kiria kiari thiini wa Danieli. Ngai uyu gitagira Danieli arokugitira. Ngai uyu gitagira Danieli arogitira. Arogitira mutumia wakwa. Ngai uyu gitagira Danieli arogitira ciana citu na arogitira kanitha wake, tondu ni Ngai wa ugitiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho wa kwahura, roho wa kunangana na wa kuninana ukiingira thiini wa Hamani, akienda kwahura Ayahudi othe amanine mathire. No iguru rikihiuria ndagika ya muthia, tondu Ngai ni Ngai. Iguru rikigarura ndagika ya muthia. Ngai ndokire riria Jefesi icuhagio. Ngai ndokire kwionania riria Hamani andikaga marua. Ona riria Ngai acokanagiriria Hamani acokanagiriria mbeca, Ngai ndokire. Bwana asifiwe sana. Akire kwethondeke, akire kwegemie, akire kwetie, no ndagika ya muthia iguru rikigaruruka, tondu Ngai okaga ihinda riria riathiriirio riakinya. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwahura na wa kuninana na roho wa kunanga ugicokio kuri Hamani. Bwana asifiwe sana. Na wacokio kuri Hamani, Muyahudi akihonokio. Ni kundu kuingi roho uyu wanarugama na andu managa kuutauko. Ni kundu kuingi rugamite na andu makaga kuwona, tondu ukaga uhana roho wa uhonokio, ukaga uhana mundu muhonoku, mundu roiga Jesu ni mwathani. To aria majitaga mwathani uyu magatonya thamaki-ini wa Ngai, no ni aria mekaga kuringana na uria awa endaga gwikwo. Ni aria mekaga kuringana na uria ithe wa muoyo endaga gwikwo. Bwana asifiwe sana. Ti kindu giothe kirahenia gitagwo thahabu. Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu ni atuhotanire, na kuhotanire we wi ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Na tuthaithe Ngai eherie roho uyu wa kwahura na kunangana na kuninana. Kwahura, kuninana na kunangana. Kunangana, kwahura na kuninana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Na ithuĩ turaigua ndumiriri ino, tukorwo twi maru-ini muthenya na utuku, na makirio na ithuĩ mukorwo mugituririkana muno na mahoya twina Reverend Rachel na wira wa Ngai kiumbe, tondu roho uyu wa kwahura na kunangana na kuninana ni tutungeirie muno, ni tutungeirie muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Ugiteithio kwambata kirima bata ni tondu wa wira wa Ngai. Ugiteithio kuhinga kuria na kunyua, wihinge kuria na kunyua, na to nginya umenyithie ni. Bwana asifiwe sana. Ungikirwo murigo wa gutuhoera tuhoere, ungikirwo murigo wa gutunyitirira tunyitirire.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Naruo rũrĩrĩ rũngĩgakorwo rũhetwo mũthamaki ũtarĩ na roho ũyũ wa kunangana, kũninana na wa kwahũra, no mage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, mage gwathĩkĩra Jehova Ngai, Ngai nĩ akaga kũhingia merirĩria ma ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akaga kũruguna na ũndũ ũrĩa igĩte nĩ ekũruguna naguo. Ngai ũyũ no ericũkwo ari na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ, Ngai akũrathime. Mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ nditũ, roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku nĩgetha gũtaũrĩre kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11. Tondũ ũcio thiĩ warie na andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ũmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩndĩramũthugundĩra ũũru na ngeciria ũndũ wa kũmũkoria magothe. Nĩ kaba mwĩrire oro rĩu, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, mũcoke mwagĩrie mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu. Rekei twagĩrie mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ ikorwo ciĩ njega, nĩgetha tũtikae gũkorio mathugunda maya ma ũũru Ngai aratũthugundĩra. Maũru maya Ngai araharĩrĩria nĩ tondũ wa marakara, na marakara maya maroka kũringana na mawaganu maitũ. Marakara maya maroka kũringana na kwaga gwĩtigĩra Ngai gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcenjie mĩthiĩre itũ mĩũru, twagĩrie mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ ikorwo ciĩ njega. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ wĩharĩirie kwagĩria ciĩko ciaku? Nĩ wĩharĩirie? Nĩ wĩharĩirie tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome Kamũra-inĩ ga 12. No rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene, na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũrĩmi wa ũũru wa ngoro yake. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kwĩra andũ marĩa mena ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, na ndĩramwĩra hĩndĩ Jesũ amerire, ona ingĩmwĩra mũtingĩtĩkia, ona ingĩmwĩra ũhoro ũyũ wa mathaa ici mũtingĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ no gũkinya handũ twarie twage arata, no tũkinya handũ twarie twage gũthikĩrĩrio, no tũkinya handũ twarie tuonwo tarĩ ithuĩ akĩĩgu, no nĩ kaba gũikara wĩ mũkĩĩgu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kaba wage arata thĩna tiega, mũrata ũrĩa ũtagũtigaga nginya wĩ kaburi-inĩ nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ woi na we ndũĩ, ũcio wĩra ndũkanarute. Bwana asifiwe sana. Nikio ũrona maandĩko laini ya 12 thĩinĩ wa Jeremia 18 ĩgĩtwĩra, no rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ,
ona tutingĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ndiũĩ kana nĩ ũtuĩte matua ta maya, uge atĩ we ndũngĩenda gũtarĩka. Hihi we no wende gũtarĩka, hihi we no wende kũrutwo, no wende kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Hihi we no wende gũthomithio ũthomithĩke, kana ũkũrũgama ta andũ aya ũrĩa moigaga atĩ ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũthomithio gĩthomo kĩega atĩa kana atĩa, ona twĩrwo maũndũ ma thĩinĩ atĩa kana atĩa no tũhũ. Bishop ona ogerie gũtũthomithia hau ũkĩrĩraga no tũhũ. Reverend ona ogerie gũtũthomithia hau kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na Ngai amũgitĩre na akĩgitĩre no tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ndi kana we nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩno, kana we wĩ level-inĩ arĩa marenda gũtarwo na gũtarĩka, kana we wĩ level-inĩ andũ arĩa marenda gũthoma na gũthomithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, we ũroiga atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ithuĩ tũtikwenda mataro, tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũru wa ngoro yake, agetwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Agetwarĩrĩria na ũremi wa ngoro yake ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi wa ngoro yaku. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũremi wa ngoro yaku nĩguo ũragũtongoria na nĩguo ũratũma uge we ndũngĩtarĩka, tondũ ngoro yaku ĩiyũrĩte ũremi, ngoro yaku ĩiyũrĩte waganu, ngoro yaku ĩiyũire ũthugundĩri wa Jehova ũru. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku nĩ maũndũ ma ũru mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, tareke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Hey.
waku ndeithia kana otana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananĩria hamwe na ithuĩ tungiuka wage gutwira tungiuka wage gututara tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithuĩ nena nacio usiku wa leo kwa baralia Ngai andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku no arĩa thure nĩ megũtoria arĩa ete nĩ megũtoria arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tabeyo tonevi Igosa ikere kugosa Gosa imwandani wa teru Mabitengo bina Mabatena matiwa Kana nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwĩrũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe gatagata-inĩ ga cioha ciothe gatagata-inĩ ga cioha ciothe nĩtwacituanga nĩtwacirega nĩtwacikana nĩtwacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩtwacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania onawe nĩ ũgũtuĩkania bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Yesu mwana
yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Bwana asifiwe sana. Ni wega ni tondu wa hau tukinyite na ni tuthiite wega na no wega ni nyimbo iria turathi tukiiguaga, na ni wega ona gukigia na ihinda ria kumeditate. Thiini wa ibuku ria Jeremia 18 na riu twi thiini wa kamũra-inĩ ga 13. Bwana asifiwe sana. Karoiga atiriri, tondu ucio Jehova ekuga atiri, tatuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mumenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio Mwathani Jehova ekuga atiri, tatuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mumenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Reke tuthome kamũra-inĩ ka 14 na 15 na 16. Anga tharunji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 15. No andũ akwa, thikĩrĩria, no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũtũ tũcĩra twa mĩkĩra mũragera tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Nao magatũma bũrũri, ũthikĩrĩrie mũno, nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũũre kugagwo hii. No rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũkũhĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na thiũrũrie mũtwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
tathikiriria ugue kamuraini ga 17 ni kuhuruja ga mahuruja mbere ya thu ta mahuritwo ni ruhuho rwa mwena wa irathiro ningi ndimahutatire na ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino ati na ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino riu ningi ucio ni mutino ungi nitwanyitwo ni thina mwena uyu na ri iguru ritukirire nake Ngai age gututirira githithi no Ngai araga gututirira githithi niki ni tondu wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Githi tutikiugaga gicunji kiho kina gitaririo tukerana atiriri ukani tucire twenyure ngoro tondu yakira haha njira ino ni kwemba. Bwana asifiwe sana. Ndirenda gugucokerera ringi kahora kahora kuma verse 13 ginya 17 kahora. Bwana asifiwe sana. No thio kirikagira no gikururagira kwi maundu urabatara wire Roho Mutheru wa Ngai agutahurire. Kwi maundu urabatara kwinyihiria Ngai umataukwo muno makiria moria nyingi kwira. Tathikiriria tondu ucio Jehova ekuga atiri tatuiriai thiini wa ndurire iria ingi mumenye kana kuri kwaiguo maundu ta maya. Amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Ni ithuĩ turatarwo turi ari a Isiraeli nitwikite undu muthuku muno. Nitumite njira-ini cia Ngai. Na ndirakwirira muthenya ungi Gikuyu nikio kihoete mihianano muno na nikio kiui kuria tufuri turi twakwarahura maroho. Ngai tuiguirire tha. Tathikiriria igue kamuraini ka 14 anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka. Tharuji ya Lebanon ri tawicirie niki. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. Anga kwi hindi riri wa Mugikuyu uguthenga. Anga kwi hindi Mugikuyu ekuhana ta kindu gitari kiene. Anga kwi hindi riri witu ukuhana hunyu. Ngai tuiguirire tha. Ngai tuiguirire tha tondu wi Ngai. Anga kwi hindi Mugikuyu ekwagirwo handu. Anga kwi hindi Mugikuyu onekaga hana ta nyamu. Anga kwi hindi mugambo kwaga kuiguika ona umite kirima. Kiria twanetia nakio na kiria twanegutha nakio tukiuga turi aingi. Tukiuga turi itonga. Tukiuga turi hinya. Anga kwi hindi tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. Bwana asifiwe sana. Anga kwi hindi utonga wanyu ukuhwa na wagirwo kiene.
anga kwĩ hĩndĩ hinya witũ ũngĩhũa na wagĩrwo kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njaragia cia Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ na nĩkuo njũĩ nĩ kwarahũragwo maroho ma andũ arĩa makuire na matiarahũragwo na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri, tondũ niĩ ndiguaga Gĩthũngũ na ndiguaga Gĩthweri, no nĩ njiguaga lugha ya Gĩkũyũ wega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ. Nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, andũ a Ngai, na ithuĩ rũrĩrĩ rũthuurĩro Isiraeli nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kwĩhĩngithia twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. Nĩ twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. No ingĩaria rĩ, ndingĩiguo. Ona ingiuga rĩ, ndingĩthikĩrĩrio. Ona ingĩmwĩra rĩ, mũtingĩigua. Baba witũ ndarĩ handũ arĩ cibũ. Mami witũ ndatuĩkĩte mwarimũ onaha, ona wa Sunday school. Ũguo rĩ, ndingĩthikĩrĩrio. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hii. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na athiũrũrie mũtwe. Mũraini wa 17 nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro, ningĩ ndĩmahutatĩre ndĩmetirĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino hera-inĩ ndarũga. Ndinathoma B, kamũra-inĩ ka 15B, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. B ĩroiga atĩrĩrĩ, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũririkane. Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova we ũtũraga muoyo, honokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ũhonokie. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no kahe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amatongorie, amarĩithie, amamenyerere, na marute maũndũ me thĩinĩ mũno ma ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku, nĩ ũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nĩ ũrenda kũruta sacrifice yaku, Ngai arokũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciringi ĩrĩa ũngĩruta nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai angĩkwarĩria ũrute sadaka ĩrĩa ũkũruta, Ngai akũrathime. Ngoro yaku ĩkĩhĩahĩa yende kũheana, heana, Ngai akũrathime. Ũngĩrirĩria gwĩka wega, ĩka wega. Namba cia thimũ ciĩ hau 0722 47544, 0720
443464. Namba cia Reverend Rachel ni 0721 237 982. Paybill number kuri aria mamihuthagira muno na tugagikena 41981. Account number iriyo hau ya Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai arũĩrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai arũĩrĩre ndungata yake Reverend Rachel Wangarĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na arĩa othe mamũnyitagĩrĩra na arĩa othe makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tutikionania ihwa-inĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Wona Ngai ũyũ twatungata etĩkĩria rĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Wona Ngai ũyũ atũhe ihinda rĩ nĩ tũgwathĩka na ihinda rĩu egũtũhe tũtikũrĩitanga nĩ tũkũmũtungatĩra tondũ tũrerirwo nĩ rwĩmbo Reverend Rachel ainĩte gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ ĩgũka. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Okire gũkũ thĩ